Mimi kama ameenda. Thukuru wa mũthingi wa Mwiki nĩ gatagatĩ ga thukuru iria cirĩ na namba nene ya arutwo. Mwaka ũyũ arutwo 644 makĩandĩkithio gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE. Thengia ya moritũ marĩa maumanĩte na kĩng'ũki gĩa corona, mathomo thukuru-inĩ ũyũ makoretwo magĩthiĩ na mbere o wega. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Joseph Kamau akiuga matirĩ na nganja atĩ arutwo ao nĩ makandĩkithia maumĩrĩra mega igeranio-inĩ cia mweri wa gatatũ. Exam, it's not a very big block to us. We are ready because the syllabus is over. Kamau araragia hĩndĩ ya mũcemanio na aciari arĩa marĩ na arutwo kĩrathi-inĩ gĩa kanana, akĩgathĩrĩria ngwatanĩro njega ya arutani na arutwo. Personally, I tell them, if you are not disciplined here, you may also not be disciplined in high school. So I'm very much concerned about their discipline even in this school, such that even when they go to high school, I'll tell them, make sure that when you are in high school, you are not part of burning the high school. Because you are part of that, when you come for anything else in this school, tutaonana na wewe. Na wakati mtoto akikosa lazima mchape, kwa sababu maandiko yanasema kwamba if you can keep away the rod, you spoil the child. Kwa hivyo kiboko iko, lakini sio sana, lakini wao wanachapwa. Mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara, ũrĩa ũrarĩ na gĩikaro na aciari thukuru-inĩ ũyũ, nĩ eranĩire kũrĩ na mũbango wa kuongerera irathi thukuru-inĩ ũyũ. Oho akĩranĩra gũkarũgamĩrĩra ngarama ya irio kũrĩ arutwo othe hĩndĩ ya igeranio cia KCPE na KCSE. Kwa sababu ya COVID, mashule mengi sana katika eneo hili letu ya kibinafsi yalifungwa, na wale watoto wengi tulikuwa tunategemea kupunguza hapa walienda wakajaza zile shule mbili na hatukuweza kupunguza shule hii. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa.